Nigikeno giakwa mwirori witu na wa Kameme TV gutungana nawe muthenya wa kiumia ari session-ini ya Kameme na tabarira eno yanjagia thaa ici etagwo Kwibanga na twibangaga maundu maingi muno tondu ni tukiaragia ndeto cia kimucii na tugicirungaga nigetha tutigirire ati micii itu ina thayo tukiugaga ati ria mucii wagia thayo maundu mothe magithiaga wega na muthenya wa muthi ni muthenya ukiri wa mwanya muno amu niguo tukoragwo tukikunguira muthenya wa maithe kana ababa aitu thiini wa thi yothe na athuri aingi matiririkanaga muthenya uyu athuri aingi mekunjuragia riu arafu muthenya uyu wigie ki andu aingi muno makaiga ati ni kuri mithenya maingi muno ya atumia no athuri othe haria hothe murerorera especially gikorwo wi baba wa mundu na kana ni uciarite na njira imwe kana hihi kuruta kindu gikenagirwo ni bururi uyu ngai kunyita ugeni muno na ngai kwira we wi mundu wa mwanya muno na tabarira yo muthi ni ikwigie na riu haria hothe uri thiini wa bururi witu wa Kenya ona njamirigo ya bururi uyu reke twambiririe tabarira ya Kwibanga kunyita ugeni na ni njui ati tuguthii na mbere twaranite wega ngikura ndikorwo ndi wika ini wa studio ni ngona andu a mwanya muno atarani nigetha tukinyukithanie wega magitutare miture itu ikorwo ya mwanya muno na thiini wa studio already ndina Reverend Edward wa kuria kanitha wa PCA Kasarani. Reverend horo waku wakwa ti muru wa Kefas na thengi muno ni tondu wa gukitwita guku nigetha tuke twaririe muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi uhoro wigie athuri aitu na especially aciari arume aria mari aciari tondu muthenya ni wa gukungwira aciari tondu mundu uria kuaga mbegu ni akoragwo wa bata muno muturire-ini tondu nigetha tuone mbegu guku igicera bara ni kuringana na haria mbegu yo yumite uguo tukiaria kihumo kia mbegu yaku na yakwa ni uhoro wa bata muthenya wa muthi muthenya rogocwo akuria Kasarani ni kwega amen PCA Kasarani ni kwega na ni ndumirwo na ngeithi nyingi muno ni andu a PCA Kasarani na majira ndoka ngugeithie na ngeithie athikiriria na eroreri othe a Kameme TV muthenya wa muthi ona itana githie he ciburi ndureke na nie ngwire happy Father's Day tondu ndirakimenya ndi ugititwo baba ona thank you anaukiro muthi da surprise one ciana ciakwa na mami wao na happy Father's Day no mwanake witu gwitwo Kariuki called very interesting tondu ajitirie mbeca ajira ati ndimuhe 10,000 nigetha akani surprise riu ndarigwo atiriri ni go surprise uka ni gwi surprise ni surprise ni surprise Kariuki riu hau niho riu hakiuga gathina karume tondu Mother's Day ri ni ndarutire mbeca tuge surprise mamu wao riu ninge Father's Day ri ndute mbeca ninge nienge surprise riu athuri make athuri ri riu ni wega athuri makirorwo wega na riu ninge tukire na Cibu Kanyonga muthuri uyu ni muheani wa kirira na ndamumenyire wa kiheana kirira Cibu Kanyonga karibu muno gwa Kameme ngatho muno no ngukwira happy Father's Day tondu ndagucuthiriria uguo no nginya iko we muthuri ugicaithitie andu a mwanya muno na ona tiga riu ari akuma gwita baba ya thakame nginya ona ari angi makina gukunja karibu sana ugitugeithie ni ngatho muno ni gwa mweke kugeithia mwirori witu handu hothe atwiroreire ndina ngatho ni ndwa gwitwo thiini wa gikaro giki ndire ndoka ri muthenya wa mbere andikire athuri othe magikenere gukungwira uciari wao tutira kungwira muno mundu murume tukunguragira mundu rume ugwitwo muciari arume ni ingi mataciarite no muthi ni umuru othe witagwo father ni mundu urutite thuna na igakimenyekana ikonekana o ari njiro ira kirutite nayo ando turagikungwira tondu ni wakite thi na muhiano uria twinaguo riu wa muthuri ndi wa muthuri uri onge thina wa muthuri koguo mbi wa muthuri niguo yurite thi na gutirikana ati gatari gaithe kandu kana gothe karia ke thina wa muoyo uyu ni kari ithe ndaigua mutungatiri igo horo wa mbegu no ni tugukiingira handu hau tukimenye ndaigua tugeithie ni kirathi ngoragwo nakio gitagwo Shoro Consultants kuria Kikuyu maja ndakinya ngeithani na athuri gakundi na othe niguja ndakinya ngeithi to matingigweteka ni njiguira wariria athuri igano na wamera wi Kameme-ini na ni njui athuri acio othe o haria hothe mari marerorera tabarira ya Kwibanga happy Father's Day riu ndikende na muthuri ni ndamumenyire miaka miingi muthuri uria witagwo Pastor Paul Kuriai na riu ningi etagwo Mankushi baba weru karibu sana utugeithie gwa Kameme ndakugeithia muno na ngeithie eroreri itu na ari othe maratuona ndimere ndirona muthenya ta uyu uyu ni mwega tutukanite uguo tutukanite na
na ngire mutumia wako hari ari ndamugeithia nyina weru wako ndakugeithia hari uri ciana ciakwa wa weru Miri na Sami ndamageithia na ni ndomirwo nani na ngeithi ni kanitha witu wa Joy Center tucemanagia kule Blue Spring mukawa na ni tugikenagira Ngai na o toguo kara mutungathiri karajoiga oranire surprise ro tondu kihi kia murio wakwa uria mukuru wa weru kindahire gakubia ke hau gaka ndie kana muoi witu wa kamera ni gwikona tondu aikorwo uguo maraiga niguo mekuminaga ri kandikitwo best papa forever kamera yo ni gikoe wega best papa forever riu niwe ucio riu ndakireherwo nikaguka tareke yo erwa na ndakena na ndakena kugo no njire ri wherever he is I'm happy ni wa weru ni riwa wa weru wakwa kaguka gakwa karajo cio muriganitie ri ni tutigwithanagia wega ana zweta bari tondu waturehe hamwe tondu niwe wahikithanirie muiritu wakwa na riu muiritu wakwa hikari na riu ena twana twiri ni ndariraga muno na ngona tari mwana wa munengera mwana riu mwana ni uyu kakirigwo riu mwana akioywo riu ningi riu ndatigwo nau no riu karanja akenyumiriria na muthuri wetagwo Bidan waikarite thutha wakwa akengutha akinjareke mwana athi no nie ndiariraga ni Miri kuhika ndariraga ni uthi kugiuranio uria ngiuranitie nyina miaka yo yothe nyina hau niho hari hagathina na riu ri Ngai akire mwihokeku maundu-ini wa mwirithia atia riu ri githie na mbere muthuri uyu witwo Kuria ndangihikitharia muiritu wake ri ndi ndonire aheana muiritu arira ngirigona niguo nyona Paul Kuria urumeri angirera niki riu ngimwira ati nigetha ngimuthaithira ndikimumiririe akijati ni mutungatiri ndirarira niwe kuhikithania muiritu wakwa no ndona ahika ndaririkana maundu maria njikanagia mamu wao ni mwathie gwikanio nie ndarira ndonaga tari o mwana tondu rubona ni kana atigathie maundu no ri mwana ucio ena ciana igiri na turari na oira kamwe niko kau karehire ngu gaka ni kari ona Sami wakwa riu ena gake kena mieri 6 ndakwira ni ukurire ni guka wa twana tuna no ndirakigatha Ngai ku ngeriria rumeri na ngeri uhoro wa rumeri tiku haha bateria tari gucereriria ngwaria ndiui athuri ni wikarite nao ndio nani ni njitikirite uguo ni gwicoka hari mwirori nigetha ndikimwire ati ungienda kwaraniria na ithuĩ namba-inĩ ĩrĩa ũkwaraniria na ithuĩ nĩ namba itũ ya ndũmĩrĩri ngwĩ 21182 na no nyende mũno ũtũteithie kũmenya mũthuri ũcio we wendete na mũciari ũcio ungienda kwĩra kũhĩtũkĩra session ya Kameme ati nĩ wa bata mũno baba wanyu wa kĩroho kana ũrĩa ũgũciarĩte kimwiri-ini na ngaikena muno hangiko wi hau na wi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya nigukorwo ngigicuthia ndumiriri ciaku na ndirakena muno ni tondu nitugutwarana o wega tukiaria ciegi athuri na ni tondu ndina mutungatiri Edward Karanja haha na ndikina muthuri waragia ndeto ciegi unduire wa Ugikuyu muno na ndikina Pastor Paul Kuria ni tugo tukirora maundu megi athuri na njira icio ithatu na ngukiambiriria ha mwena wa kanitha thengio no riu ndigwa bagukiririkana atiri ndwe na inyuĩ mwakĩwicira baba wa nĩ baba nie one I will say happy Father's Day kuri aciari aria manderete nie nderetwo nĩ guka na cũcũ baba ndari ho nie nderetwo nĩ guka na cũcũ na magituĩka aciari a hakuhĩ no gukena miaka wa 2010 agikua nake cũcũ ena miaka 96 3 years ago arathie no sister ya mami witagwo nyina wa John wa Eldoret na muthuri wa ithe wa John ni ta waciari akwa makĩa opportunity ya kundera na ni manderete na njira nene muno na ni marari na mukasa last Sunday but one he nyumba yago ire huruma ikigwira nyumba yao na mũriũ na mũiritu wake magĩkua right there na mwanake ũcio etagwo Karanja Tani na twamathikire last Sunday Saturday kũrĩa Eldoret kũndũ gwĩtagwo ya Mũmbi nĩkuo twarĩ na ndwake ma wish happy Father's Day na please uncle ndakũwishia happy Father's Day na thank you mũno mama nĩ tondũ wa gũtũrera na Ngai arogwĩka wega na maũndũ mega na maũtui Ngai akũrathime mũno niguo rĩu rĩ twĩ harĩa tumĩte yes
na ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ tũrĩ Agĩkũyũ na tondũ ngwĩciria ngwambĩria harĩa mũthuri ũgwĩtwo Cibũ Kanyũnga mũthuri ũyũ tũreta baba ithe rĩ tondũ tũraiga ũmũthĩ mũthenya wa maithe rĩ tene rĩ kiugo gĩkĩ ithe ũgĩtua gũtũhe ũritũ wake Gĩgĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ ta kuuga atĩa? Rĩtwa ithe nĩ rĩtwa irikĩru mũno ona rĩtagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩthakwo narĩo tondũ Gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa Ngai thĩinĩ wa thĩ tondũ Ngai atarĩ ho mũthuri ndarĩ ho ithe witũ Gĩkũyũ no warĩ mũthuri wa mbere thĩinĩ wa history itũ twagĩteirie gĩtũthomithĩtio nĩ mũthũngũ tondũ hatarĩ Ngai hatirĩ Gĩkũyũ tũmũĩ harĩa ombĩirwo na agĩkombanio harĩa Kĩrĩnyaga na kuma harĩ we nĩho twacokire tuhotete gũkorwo na rũrĩrĩ rũthaka ũũ ũraruona rũrĩrĩ rũtarĩ rũthahu rũrathahire rĩrĩa mũimonire mũthũngũ arũki kuma he baba Gĩkũyũ mũthimo wa baba ndoimire kana ga kahĩĩ maithe maitũ mokire na njĩra ya kĩama arĩa matũciarĩte Gĩkũyũ nowe wiki werirwo nĩ Ngai ndakae kwenderia mũirĩtu wake mũndũ nginya rĩrĩa akarehe arĩa mekũmahikia hĩndĩ ya marimũ mokire arĩa angĩ makĩrwo kwĩna marimũ tondũ he hĩndĩ ya marimũ mokire thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ we nĩ agitĩrirwo na acokire kũreherwo maithe maitũ arĩa twĩtaga mathingira kenda na njĩra ya kĩama moka na njĩra ya kĩama tondũ mokire na njĩra ya kĩama from the word miracle nĩo macokire magĩtuĩka athuri a kĩama tigĩ kĩretwo kĩama ngurubu ici tũreta no mũthĩ nĩ tondũ mokire na njĩra ya kĩama magĩtuĩka anake mokire na kĩama na nĩho kĩhumo kĩa mũgambo ũrĩa ũiguaga mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai nĩ history iria ciathikirwo tũtikae gũcimenya na tũmenye mĩri itũ tondũ kuma kwĩ Ngai tuoka gwĩ Gĩkũyũ kuma gwĩ Gĩkũyũ tuoka kũrĩ anake kenda arĩa amathomithirie gũtuĩka maithe na njĩra ya kũmahe a maitũ arĩa arĩ nyakĩnyua kenda o mwanake akĩheo mũirĩtu ũmwe na nĩo twĩtanagia na mĩhĩrĩga yao we itha wĩkĩrĩ Mũnjirũ niĩ ndĩ Mũmbũi ũrĩa ũngĩ a maitũ nĩo twĩtanagia nao rĩu acio rĩu Gĩkũyũ gĩkiuga mathingira kenda na wa 10 warĩ wa Gĩkũyũ tondũ he mũirĩtu ũmwe tahikire na atuĩkire wa kũhũthĩra thingira wa ithe o to rĩu tũigua reverend haha we oĩ thingira wa gukawe tondũ ndoĩ ithe ĩyo ti history ĩroka atĩ rĩu to kũrahanire rĩu wa mũyũ no warĩ mũtumia wa mbere gũkorwo atarĩ mũthuri thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na thingira wake ũkĩrũgamĩrĩra nyũmba ya wa Gĩkũyũ ũkĩrũgamĩrĩra nyũmba ya mũirĩtu ũyũ wake wa 10 ũtahikire nginya akĩrũgamĩrĩra mũhĩrĩga wake ũgĩtwo wa Aisha Kamũyũ koguo baba Gĩkũyũ-inĩ nĩ kiugo secret ti to ũrĩa tũthakaga ti to ũrĩa kũhunjagio ti to ũrĩa kwĩragwo nĩ kiugo kĩrikĩru tondũ gĩkoragwo gĩkĩmina nĩ mũndũ ũrehete muoyo thĩinĩ wa thĩ kana karehe mĩoyo thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo mĩoyo ũmbi mwerũ wa thĩ ya Gĩkũyũ ĩrĩa yaheirwo nĩ Ngai tondũ tugaga bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ igai riumĩte kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mũthuri ũyũ wahotire gũtũrehe ithuĩ agĩciara a maitũ Ngai arĩho agĩcoka akĩmũhe anake koguo rũrĩra rwa Gĩkũyũ na thakame ya Gĩkũyũ ya Agĩkũyũ othe nĩ kuma kwĩ Ngai kwĩ ithe witũ Gĩkũyũ kwĩ mathingira kenda na kũrĩ ithuĩ koguo Mũgĩkũyũ baba Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ mũmbi wa thĩ nĩ mũrehi muoyo nĩ mwaria wa Ngai nĩ mũrũgamĩrĩri wa Ngai gatagatĩ-inĩ kando thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩguo Reverend we athuri to kĩrĩ nao maithe kũrĩa na ndenda o mwe witũ nĩgetha tũkĩgayane kiugo gĩkĩ baba ũritũ wake kana ũrĩa ũgĩtaũkĩtwo gĩtũtarĩria nĩ ta atĩa baba nĩ awa tondũ baba nĩ gĩthweri gĩa kuga baba ũguo Gĩkũyũ nĩ awa na ũngĩrora wega mũno ũngĩthoma maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 127 yugaga atĩ ciana nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa mũndũrũme ũrĩa quiver yake ĩihũrĩte mbegũ icio ũguo mũndũ wothe mũndũrũme wĩna mbegũ tondũ ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na maandĩko ma Ngai makoiga atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe
mondo yake Quiver ihurite mbegu icio mundu thiaka wake ihurite mbegu icio uguo ri kiheo gikuma kwi Ngai ri kigeraga kwi mundu rume to niho Ngai ihuragia thiaka ucio akawihuria mbegu Ngai ihuria thiaka ucio wa mundu rume mbegu kana Quiver ihurio mbegu igacoka igathie kwi mutumia nigetha icoke tukinyire uguo kiheo giki kia Ngai nigetha gikinye thi ri kiumaga thiaka-ini wa mundu rume nigetha ucoke ukinyire mutumia ucoke ukinyire thi uguo mundu rume na ni wega andu othe mamenye uhoro uyu mundu rume uria uri awa wina ciana ni agirire ni gutio muno to ni akoragwo akuhaniririe na Jehova muno na to noigwa kiheo kia Ngai kiima kwi Ngai kirete kwi mundu rume nigetha gicoke gikinyire mutumia uguo mundu rume ni agirire kuheo mweke wake na atio tondu he andu harakinya arume makambiria kuhana ta meguthinekanio kwanza mundu rume agikinya handu muthuri awa agikinya handu age mbeca ciana ikahana ta ikumenithio we agikinya handu age mbeca ona mutumia akahana ta atekumutia ona bururi ndukumutia no ona kana ndari mbeca na ndari na githomo Ngai nia muhuthirire we kurehe kiheo kia thi kigereire he mundu rume uyu uguo ni wega atio no nake agitiagwo ri ni wega nawe muthuri awa witie tondu riri ndaragwo ni guka atiriri kinya kiri itina ri nikio kiigaga riu ningi ndungikiuga tondu ni wakihurunja mbegu ri ugitio i na mbegu yo nginya nduramenya uri iragithi na mbere no mundu rume ni mundu wa bata na especially mundu wothe urehete mbegu ironeka guku muhuru wa rekethi hare baba wa waweru tondu riu baba wa waweru ndu itindaga na athuri na guku guo muno riu ri kiugo giki ithe ni gikuitwo no ritu ria kiagiriire kana ithe riu no kuringana na uria andu acio raiguanga magikua thiku ici undu uria wa mbere nguga ri ngwitikani na athuri aya maundu maria mothe maria no ni ngugerera gacira kangi njuge mundu murume mandiko ma Ngai ri maranjira niwe kiongo kia mucii na giko niwe kiongo kia mucii ri riu nyambaga kurora kiongo ngona ni kiki thini wa kiongo ngona kiongo nikio kina hakiri kiongo nikio kina matu kiongo nikio kina maitho kiongo nikio kina kanua kuguo riria mundu rume agera kuhuthira kiongo giake thini wa mucii ri mucii ni umweheragia ona arehire mbegu ri hakiri cikaga tondu riu hakiri ciki ci mutwe muthuri ona keagwo gitio ri angega kuonera family yake nikuo ni aregenyuka tondu family yagiro ni kuonerwo ni muthuri ni kioigwa ati muthuri aikarire njung'wa ri ni onaga haraya kuri kihiki muti iguru muthuri niwe wina matu niwe wagirire kuiguira family yake aigue gugitangathwo ni gukura koguo amenya akorwo maraikara kiandari mathame akorwo maraikara ruini ri ni mehere tondu niwe wina matu muthuri niwe wina kanua gakuga handi kwenda u haha ni ngwenda u haha ri ikaraga u na hari ukaga u ona niwe wina maniuru ma kumenya mbura igiuka na riua rikiara koguo muthuri giteo taugo reverend igari giteo kia muthuri ri ni gitige kuhana ta kiroka automatically giteo ni kugurwo kiguragwo na muthuri angiraga kugura giteo kuma hari ciana ciake ri ni tondu wa mikire yake ya maundu ri uthuri ni uhanaga toranyiha nyiha agatuika maihuria ndua handu ha gukorwo ari muthuri kuna ni njuga kuri athuri na maiyuria maiyuria ndua koguo ni ndera kuga muthuri ni kindu kia bata muno thiini wa mucii tondu noigua indo iria ciothe akuite ena hakiri ni woraigua ni woronera ni worahihiria na hakinya kurira ri ni arorwo wega tondu niwe wina kanua no ti kuga aria irio cikaraga kanua cirathie na kuria ciana iri kuria mutumia ari
kuri andu aya mari kugo ciana ciake inginora ri na ciigue wega ri we araiguite cama wa irio no andu aria maria kiria githiini wa irio ri ni family yake kugo ni ndenda muthuri muthenya wa Father's Day ri onake akirora ri nerore na gicicio gia kurora kana ekite maundu macio thiini wa mucii tondu ndikuona uria ndina mutumia wakwa na ciana ithatu ri uria ingitiga ciringi 50 na nie thie na ciringi 200 ndika no anyita ndigira mutumia ciringi 50 na nie thie na ciringi 200 nie ndinyika no ne ana ena ciana ithatu nake na muturi uria wathire iguru nona kugo ne ana kugo ndi muthuri ri nikio hetwo meciria magwiciria kavanje ke vice versa diga 200 mucii nie thine 50 ningi tone ni ndathi gucaria kuringana na mutugo wa thuri wa tene ri muthuri ni wathia gucaria kanyonga cibu kanyonga he andu atubundithitie na agatwira ona thine wa mugunda ri kuri indo cia handagwo ni athuri kia mbere ni kigwa gitihandagwo ni mutumia gikwa gitihandagwo ni mutumia irigo ritihandagwo ni mutumia na indo icio ciothe urona ri ni indo iria ireagwo mucii kungigia ng'aragu koguo angikorwo we muthuri nduri na meciria macio magwika maundu macio ri riu ni ugukinyihio ni aria uratongoria na mone totari muthuri kuri wewe muthuri no nduri muthuri kuri niguo tondu ithu athuri ni turuaga agikuyu no ngirora haria haruaga na haria hagimaraga ri harahinirie na mita coordination ni wage guka wega agikorwo ndureka uria uronania tondu no wagimarire mita ne exactly kana ni mathabu ni ndithimite we ate cibu kanyonga muthuri aratwira atiri uhoro wa ni arariria muthuri wa riu na ngakiuria atiriri tena tondu ni ugutuhe uria muthuri agiuki ithe tutingitigithe gutiri mundu wahura ungi ugigia mwana tiga muthuri athuri nio maithe muthuri ithe uyu ri tene matuko maria marari ho niki kirarugamagia athuri gwatuika athuri ume ni atiku ukira riu athuri riu kiu ni kiuria kiega na maundu ni maingi mahitukite Kenya mbe njokire mutumia wakwa ngalo nyina wa mukoneta umire wa mbui wa kanyonga na ni ndi baba na ndiguka wa twana tuingi no mugikunda taraga ciana na atumia kinya ndari ya mwisho tono atumire njitwo baba atari ho tingitwo baba uhoro wa uithe ona itari kanitha-ini ndikire mu Kristiano tuthoma ithubu tare Efeso ori ure kuhutitio muthuri uyu ni nguthoma murango wa 3 kamuhari ga 14 na ga 15 Paulo aritie ciugo nguhi muno akoiga undu uyu niguo tumaga nduririe ithe witu ngatho nduririe ithe witu ndu uria oithe wothe wa iguru na wa guku thi witanitio nake kuma muthungu oka ni kwagarurukire to gutire kindu kiuru kwari mugiro ukihura muthuri mbere ya muka na mbere ya ciana ukamuruta kuria komaga ukamuraga kombe kwa muka ukamutunya mugunda wake ukamutua ngombo akure miti ahande kahua na akuhandire kahua na atuage wathio kendi uguo ni muthungukire kuma heho yo yatonyio ni muimo ni irio ucio muthuri mugikuta no watangetetwo ti makabira maria mangi ni muthuri mugikuyu ni twagire heho oithe twambe tugwete oithe hari undu umwe tuthomithitio na turacaria kindu tutekuona na ihenya kiremete gucokio ni thirikari na gitacokio na tingihota gucokio ni kanitha tiga gicokirio ni ene mundu akihikania oyaga mundu muka nake akoragwo mundu murume thina uria tunaguo thikũ ici ni tondu kuri andu manyitanaga makahikania na mundu agatura ari mundu murume nake uyu agatura mundu muka hindi ya twarikia kunyitana nie nawe tutari ahura umwe wende we ukundua muthuri na undue baba na nie ngutue mutumia na ngutue nyina wandu thina uria tunaguo muno ni ati micii ni andu arume mekuo mundu witinditie mundu utaritha mundu utangihota gwika mathabu pastor kuri aroiga tondu we aturite ari mundu murume
nä kä rä kuria na no kä o kä ratå oe kä rä a gä kä ingä no rä rä a ndarä kia gå tuä ka baba na baba nduagwo nä må tumia wakwa akanjenjia kuma kwä å må ndå må rå me akandua må thuri na ndakua ndatuä ka må thuri ngagä a na å thurä ri angarå raga nakä angarå na kä ndå kä å ri na itoä kana tå gå kä ona tondå må thuri må ndå må rå me atuagwo må thuri nä å ndå wa maå ndå matatå kuma kwä må tumia kwaå ra kå ihå ra na kå njarä ra å rä rä kwaå ra kå ihå ra na kwaå rä na ni ngamå tua må tumia kana å rä a angä hota gå tuma må ciä na kä må rä mondo na må thä gi koguo tå rä a twageria gå caria å ithe tå tirä wonera handå hangä tå rä honera thä inä wa må thä gi thä inä wa kä må rä na thä inä wa mondo philosophy ä yo kana å gä å cio rä ti andå aingä marä na ndå gä thiä cukuru å kaheo tondå waheanagwo nä maithe maitå na nä guo cambagä rä rio rä u koguo ngä å ria må tumia nä å ä kwaå ra nä å ä kå ihå ra na nä å ä kwara å rä rä hä ndä ä rä a warä må nä kå njaå ra rä nä guo kä ratå mathiä na ciringi 200 ngå nengere ciringi 50 tondå ndå ä harä a må thuri ahutagio akaå rwo wambe å njaå re ngoro å njaå re mathä na å njaå re å ritå wothe å rä a ndä naguo nä getha hote kå rekereria Cibu Kanyonga tå gä cokereria rä ciugo ici ithatå nä tå gå cirika guo ngwendaga kuga atä kå iyå ra kwaå ra kå iyå ra na kwara å rä rä nä ciugo ciĩna meaning ihithĩku må no tå gåkorwo tå gä cåthä rä ria no nä tå kwamba gå ikä ria nä getha Pastor Paul Kuria akunde tå maä twä harä a na rä u Cibu Kanyonga nake agä korwo agä kunda tå maä twä na må tungatä haha na ndågaithiä kå raihu na nä ngwenda tå gä cokereria å hå rä re thimå yaku nä ngå kå he ndagä ka o nini ta ithano å guo 10 cia gå korwo å kä njä ra å kwenda njä re baba wanyu atä kana hihi na njä ra ya thimå ä rä a tå gå korwo tå gä kwandä kä ra hau gä cicio-inä gäaku nä getha å wish baba wanyu happy Father's Day nä tå mwendete ndå gathiä kå raihu.